Bũrũri wa China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maigithĩtie mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na rĩu mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ na mwĩhoko atĩ o ũrĩa bũrũri ũcio wa China ũrakũra, noguo marĩ na mweke wa gũkũra. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa Global Times Institute, gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa mabũrũri marĩa marakũra kĩrĩ na mwĩhoko wa gũkũra hamwe na China, ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte. Ũthuthuria ũcio watabanirio mabũrũri-inĩ 46 thĩiniĩ wa thĩ mũthia wa mwaka mũhĩtũku, arĩ hamwe na mabũrũri ma Kenya, Misiri, Gambia gatagatĩ ka mangĩ. China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩiniĩ wa thĩ, arĩguo bũrũri wa kerĩ ũrĩa mũtongu mũno thutha wa bũrũri wa Amerika. Itanya rĩa China nĩ ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ thĩiniĩ wa thĩ na gũkũra makĩria mũno mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ta Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na bũrũri wa China gũtabania mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere, kwa mũhiano waki wa mabarabara, reri ya SGR arĩguo mũbango ũrĩa mũnene mũno China ĩteithĩrĩirie Kenya naguo. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.